Akiri hindi ya kuruguria kambeni ya kuhanda miti itũra-inĩ rĩa Mũhũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Al Nur nĩ ũrĩa itĩka rĩa gĩcigo gĩkĩ kũnyita mbaru tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgacĩria marĩa matũrigicĩirie. The environment is the foundation upon which even the Big Four agenda sits. Without the environment, our own future, our own existence as a people, as a nation is actually threatened. Nuru ugite thirikari iri na mubango wa gutigira ni mongerera mitutu na gicunjĩ gĩa 10% gwikinyaniria mwaka wa 2022, akiuria Kenya kuyukia tabarĩra ĩno kuona ĩrĩ na ũguni mũnene. Mwito wetu ni panda miti, mwito wetu ni panda miti, boresha maisha. Kipanda hizo kweli utaboresha maisha. Munini wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Moses Kuria nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩa thirikari akiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ kũhukia thĩna wa wagi wa maĩ icigo-inĩ nyingĩ Gatũndũ ya mũhuro. Lakini mkajua ile shida tuko nayo ya maji katika eneo hili, hakuna mtu anaweza kucheza na mambo ya kupanda miti. Tushirikiane na serikali tupande miti. Oho nĩ arorire gĩcigo gĩkĩ kuoya kamweke gaka na kũhanda mĩtĩ mĩingĩ natharĩ-inĩ nĩguo kũgunĩka na mbeca ona thirikari yambĩrĩria kũhanda mĩtĩ ĩno. Now it has been demonstrated. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.